Cira-inĩ ũyũ kuria mũhunjia wa ndini ya Gĩithĩramu erĩga gũthitangwo igoti-inĩ rĩa Uthaya nĩ ũndũ wa kwahama ciana, nĩ ũmwe wa macira marĩa Susan Wambui akoretwo agĩthingatana namo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ciana nĩ ciagitĩrwo. Susan nĩ abithaa wa ciana sub-county-inĩ ya Uthaya, wĩra wake arĩ gũtigĩrĩra ihoto cia ciana citinagararwo, na nĩ aratũtarĩria mamwe ma mogwati marĩa ciana ciratũngana namo. Children Act 2022 nĩ koragwo ĩgaidĩtwo na principle ĩmwe. Principle ya best interest of the child. Koguo anything ũhoro wothe ũreka wĩgiĩ mwana ũbatie kũgaidwo nĩ principle ĩyo ya best interest of the child. Kwĩna abuse ya ciana. Abuse nĩ maita matatũ. Sexual abuse ona nĩ monete TV-inĩ, especially Nyeri County nĩ koretwo yongererekete mũno. Sexual abuse ĩkĩongerereka he andũ erĩ makoragwo me hatia-inĩ. He ũrĩa the culprit na hena enabler. Na sexual abuse mostly irekĩka mĩciĩ-inĩ, family-inĩ. Koguo iramaanisha okorwo nĩ ithe ura abuse mwana, ugakora enabler nĩ nyina. Physical abuse nĩ nyonete ndiũĩ nĩ pressure, aciari nĩ makoragwo na pressure tofauti na ningĩ magakorwo na ironda matahonetie. Na thikũ ici turauga we wona totally na thayũ anjia gũcaria counselor tene, tondũ wĩna kĩronda utahonetie waciara ciana kĩronda kĩu gĩgũthiĩ gwĩ ciana ciaku. Maingĩ ma mahĩtia maya Susan arauga andũ matikoragwo mamuoete na ũritũ ũngĩtũma mwana akorwo na kĩagago kĩa meciria. He emotional abuse. Emotional abuse nĩ kũrekereria mwana by nature nĩ abatie kũigua nĩ agitĩirwo, nĩ abatie kuona mũciari wake na aigue nĩ agũtrustete ta mũciari. Emotional abuse nginya nĩ kũruma mwana, ugakora nĩ ũreta mwana ng'ombe, ukamwona mwĩta irumi ciothe. Okorwo mwana ũyũ nĩ eremetwo na njĩra fulani, ugakora nĩ ũramwĩta nginya kĩonje. Iyo nĩ emotional abuse tondũ nĩ ku affect mwana na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega. Nĩ maũndũ moru biũ na ũmenye matirekĩka nĩ strangers, nĩ aciari magakorwo matirĩ kĩhakiri kĩmeciria, matiĩrũgamĩtie wega nĩguo mahote kũrera ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ciana iria cinyitĩkanĩte na mahĩtia kũringana na watho no cibataraga kũrũmbũiyo ona cikĩrũngwo nĩguo cigĩe na ũrũngĩrĩru wa mĩtugo. The first solution ya mwana we in conflict with the law ti kũmũtwara institutions ta Shimolatewa kana nginya wa Momo kana kĩ. Tũracaria njĩra ingĩ na njĩra icio nĩcio tũrekta diversion. Diversion sasa rĩu nĩ kũmaanisha okorwo nĩ counseling, okorwo nĩ kũmwarĩria kana kũ-assign andũ fulani arĩa mangĩmũmenta. Ciana iria cirakũrĩra ceceni itiganĩte cia ciana, Susan arathathaũra nĩ cikoragwo na gatithio guoka nĩ ũkinyanĩru wa gũkũra kwa mwana. Tondũ ũthuthuria nĩ wĩkĩtwo atĩ ciana iria ci institutions, twatwara ciana institutions nĩ tũreka more harm than good. Ugakora andũ nĩ atukanu, ugakora mwana ũcio ona agĩkũra ndarĩ na a sense of identity. Tuga mwana aumĩte Uthaya na abatie gũkũra na beliefs, values na mĩtugo ya andũ a Uthaya na Mũgĩkũyũ. No rĩrĩa atĩ nĩ ndamuoya nĩ ndamũtwara children home, nĩu nĩ akorana na andũ acio othe matukanĩte. Ũkona mwana ũcio nĩ aga kwĩmenya. Nĩ tũtige kuona atĩ the first solution ya mwana ũrĩa ũragerera mathĩna atĩ nĩ children home kana nĩ institution iyo yothe. Nĩ tuoe opportunity ĩyo, nĩ tuoe that chance, tuge kĩndũ gĩtagwo community responsibility. Arahinyĩrĩria bata wa mũingĩ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra ciana na gũtigĩrĩra nĩ ciakũrĩra mĩciĩ-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Tũraria tukauga defilement nĩ yongererekete Mount Kenya. Iyo nĩ kũmaanisha rũciaro rwitũ rwa hau kabere already nĩ twanjĩtie gwĩka atĩa gũthũkia. Na thikũ ici turauga to nginya ũdiscipline mwana na njĩra njũru atĩ nĩguo mwana amenye atĩ nĩ ekĩte ũndũ mũru. No ũdiscipline mwana na njĩra ya wendo. Kana okorwo nĩ ũrona mwana nĩ atororoketie, nĩ aronekana nĩ athiĩte mũno, ũcarie counselor kana ũke obici ya ciana. Niĩ nĩ ngũgũbanga, nĩ ngũgũcarĩria kĩ? Nĩ ngũgũcarĩria counselor nĩguo mwana akorwo sawa. Wĩrutĩri wake nĩ gũtigĩrĩra nĩ ahunjia bata wa kũgitĩra ciana
na iria ciekora hatĩka-inĩ nĩ ciatharwo kuuma ũgwati-inĩ na cikona kĩhoto. Tondũ wĩra ũyũ ti mũhũthũ, especially interact na mathĩna ma society. Ũndũ ũheaga gĩkeno, nĩ ũkoraga aciari nĩ moka ofici-inĩ hau, nĩ mona ciana nĩ ciateithĩka. Kana nĩ ndathiĩ handũ mwana nĩ andirikana, nĩ anjĩta Susan, nilikutana na wewe ofisi ya watoto, kana nginya ahĩmbĩria, yani gĩkeno kĩingĩ mũno. Ciana nĩ cikoragwo na warmth fulani. Rĩrĩa mwana mũkenu onawe nĩ ũkũigua hena ka warmth fulani, nako na ka warmth kau nĩko rĩu gatũmaga njigue nĩ ndaiganĩra wĩra-inĩ ũyũ wakwa. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Susan Wambui, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.